mwanahabari wa Rumoka, karibu sana. Jetagwa Bishop Peter Gatimu Dongo. Na nejoe aigere unemwere tuare yakwa. Na dedukata ya gai. Oduwabere kukwa ni ati demohono ku Kristo ole wakwire akirioka. Numohono kia wagora yakwa. Na nedake na mwono niodo wakukoruo. Wamurete ihida ugate ya gai. No gaikara hau negatha ngohe ohororea umite kwe gai. Na ni wagato ni uhoete, na nini hoete, na ngai umuthi ni agukwariria. Thaini wa ritwa ya Kristo aturaga muoyo. Undu ungi ni gucokia ngatho ni undu wa inoro, na ni undu wa gutuhe mweke mwega, wa kumbura Jesu, na ngai ndangigitumira inoro, agekurathima inoro. Nene inoro, ngai amurathime muno, thaini wa ritwa ya Jesu Kristo. Ni gucokia ngatho ringi ni undu wa magwira tuigwite. Adorato hoire theine wa kibidi kia Rumoka. Okoro we doi, na ni okumenyo wa muthi, ni aingi mahonete, ni aingi miciri yagirite, cianira nywa bangi gatiga, daimono ci theine wa andu ikoima, amwe ngihunjia haha, mahonaga ngihunjia, no muthi onae, ngai ni agukuhonia, ni agugwika wega, na tondu ngai ni akwendete, ni agukuhiringa ciama. Na ni ngwenda kumwira, tukoragwa bahati aingi ni muragia bishop akoragwa ku tukoragwa apostolic faith church bahati ugerai umete taoni ukire mashaku waruke na jogo road ndoguthi kuraihu ni gukora bahati ti handu ngirigwo na aingi magitaga route 23 no na tuedukasia bahati cia rugongo hawo giuma ni ona uria bishop Gatimu joi kaina muno ona mikora ni owe ndi ndimehujagiria ne kahonoka theini wa Kristo Jesu na no tuone ni ndire bishop gotonekaga aria majo nye ndi bishop pastor to ndigetweka bishop na jaga kuithia glochiado gotona ni undu muhutho ndugetigire ngania gukurathima taru ne dramenya that did yegi ya wikirege dada ida ya kuona andu na ndwa rumoka ni mokire ingi we ni otoki na kire na ngania gukurathima muno ngiuka ndiagire andu thiku igire magana meri ma mirongo etano ndahoire na ingi mena magoira magoira manene ni ndirarikana kairetu karehetwo ni aciari na mwiretu ucio ni aingirite thukuru akaingira uhoi wa ngoma akigeria kuhenia nyina obici gwakwa mwiretu tungimworota ndamworota uguo ngiona ambiriria kwaria na andu itaramenya ruthingo-ini Dama ila woko, gihoya. Akiwa bishop ya kukere hora wama. Nidai geriri hoi wa goma. Na dhukuru wito tole ya nana. Na nyede matogo ragia. Mwede tuosho age korwa. Nyina rama idhori. Maudo manene, manene. Na agimokaga, modhuri na motumia. Kwaria nao, makedana. Siana igadhoma. Na itutai vieti ya doige. Ona siana. Nirika na hea motumia. Warehete mwanake wake na mwanake ucio ai na mushinga na ni kurathana rathanaga ni mundu moru na hinya wa ngai ugika maundu manene kwina kirigiro kinene muno na ti ati tutionekaga ona Sunday ungiuka ni ugutuona tukoragwo na ibada inya dinashara ndo tuli na ibada Sunday thaigire tuli na ibada na tha inya na tha thita na ringi no ndo wega wa ngai ogithomo giathira ogithomo giathira ni ngia na ihinda ria kuona ageni no ngiuka ri ndingia gukuona na nguthomithia ndu na nguhoere na muno muno twaragiria ndu gutuika arutwa Jesu andu arathime na andu makona muoyo tondu tutiragwa ko tuika wa dini turagwa ko tuika wa mwathani na thini wa kanitha muci waku wa gacere mwire tuike ikimwega githagatha githire na maundu magire Karibu sana Bwana kubariki. Leo ni tuhoye theini wa lesson hiyo muthi ni tukuhoya kai tuhoye. Theini wa ritwa ya Jesu Kristo ni daneana ngoro yakwa mwathani kuriwe ona meciria na mwiri na uturo. Thakame ya Kristo ndameyokia dweke ithe wito dugata munafi ogotumira kwaria kuma gitinira kukianya na kiohoti. Na wanda merorera mwathani ndamakaba na thakame ya Jesu. Nidai gata ge thagathaga ugiothe nidakukania shaitani adwaya arumoka
gutio nome waku damamura gai o itho wa Kristo Jesu matueke arathime aria honu mahone aria mena ruo rothire aria matukaneirwo matueke ando maodo mekugacira naguo thaa wa Kristo tuigane gai aria na ithwe then wa Kristo eto hawaya amen na nejo hari ndo waiga amen yo nawe gai arakurathima omothe turenda kwaria horo wa riri ne kuri undu ngi oko ndio kwandikaga ndikogwo ne kuri undu ngi ndoga ne kuri undu ngi neki no nginya o theine wotoro waku we mushirika rumoka na wewe inoro na wewe gwaku nyumba wewe wera ine wewe bedroom rahujeria ndoga ne kuri undu ngi ngomania tie gutuhenia ne kuri undu ngi neki todo gai eno doge na ni gwa twari horo cio wega todo kaingi mundu ararwara ukarwara ugekirwo guoya ni ngoma ugekirwo ruo kinyaruo rukaria ugetikira mugambo wa ruo ndakwira atiriri theini wa rurumuka to tuhunjetie ni tuonete gai wo doge ni dikana hede mwe de kanitha ini todo gwakire kuyuru ni ngai yake jareria ngiuga hari athutha wa kanitha ri hena mundu mutumia utageaga ciana ngiuga ugwo na ni ngai wajaragiria na ngiuga ikaite miaka 15 na Jehova ajira we ni kugia kana na we na muthuruwe ni mekurathimwo nye diyo eno. No to ikariete dhudha mwaka o mwoguori. Niho kire mutumia na kana. Akiwa nye dokai. Todo nedaa sherete kanitheno. Na adugata aga ye kionio. Nedaa higoka. Todo miaka 15. Mena mudhuriwe. Matiagete mwana. Akiugare aga ya jare irie. Na giwoguo. Adhire. Wikiege dhira. Arinada. Ai na kana okire nako getagwo Johnny. Tukikigoca Ngai to Ngai ni aririe. Kireria, ucio ri mutumia ri oya tiriri ndakage ciana. No Ngai wo ndu ngi akiuga ni akugia. Ni kuri undu ngi ndakwa ni kuri undu ngi. Ngai witwe muoyo na Ngai ni mutheru na Ngai ni mwihoke ku ni ndirikanaga hindi imwe gebatithia andu kanithaini na ngihariria andu na tondu batithio ugite atiriri ni ukwite na Jesu no kariuka nake ni ukwite hoine wa mehia no kariuka na riri mweru ngira andu ndathi kubatithia andu ri mundu etikie ngikobatithia oko ni murimu no wakua na ni wariuka na Jesu oko ni ugieki no wakua na ni wariuka na Jesu ni dioi he mutumia theine wado adatho mithagia kirathi kio batithio wae na cancer mameta cervical cancer na ni athiaga gwiko chemotherapy tondo yathiete yarwete stage 4 era moe pio de hona go tiaga yegereire no ni kuri undu ngi mutumia ucio damu batithia arugama aiguire haha daine hahiuha Adi vitari adhimo, erio na cancer na neethiru. Neki, cancer stage 4, yoigete agigo ni gukua, todo oneko chemotherapy, dike motaithia. Noni kuri undu ngi, Ngai ni amuhonirie. Ndirahunjia ni kuri undu ngi. Matuko ma turaikara mahinda. Andu mena thina muingi muno. Na kinya ungira mundu undu munene, ukaigua ugitigira. Jira kwira atumia kanithaini miaka meigana mithiru gira atumia mutumia wothe kanithaini ino ni ndamurathimithia sande mugoka mutumia na ngiri 10 na ngai ya komuhe mutumia omwe wa ndigwa muthurwe ni akwire akimutiga ciana kenda ayoka ke Julia Bishop ona anie ngimuroka haha Gemanga iwo ndu ngi ekuo. Ngigira moko makwa
igori ya moko make. Gemura we otu wake ya turaga moyo. Nyo karuta becha nyige okirothe. Mutumio si okire juma, okire kiumia. Akuwete becha na kira atavi. Akejira bishofu. Ishi ne giri hakuwe giri minuagwe tatu. Akejira wikieno. Mirango rahi gukire. Dira toga oraita edona. Gemane kure gai wadoge. No weto mutumia wa adigwa. No gai de weta mutumia wa adigwa. Ewe weta mo gai. Hamwe na Kristo. Nekore odoge. Modo wa rumoka. Nekore odoge. Na marumatu onete ni manene. He mutumia mobaruhia. Kwa one busia. Mutumia osa mudhuru ya mutigire. Na thina. Na shanita tatu. Agivya kyo ya kairetu. Kodokoge. Mutumia osa yoka ofishi. Ajerire bishofu. Mudhuri ya razire. Ala ya mwiretu oge. Gima okwa datia. Mutumia osa wa morora. Ona guithaba. Maguta. Zavuni. Kinyoka iguwa ofishire ule. Mutumia na zinambo ikimono. Na adrika na mutumia osa. Gayake jera. Demo igire moko. Na meshiri ya make. Gainye kumekira magutama matuine. Magaruke atuke gitonga. Gimuhoera. Agesoa kejira dazi mawako make. Gimuhoera gaya kejira atiriri. Tamuere. Eko razimuo. Na tono mudhuruwa ni akafutuwa weira. Mutumio anu wakamuhea gairio. Na mudhuruwa weiro ogi. Eko razimuo. Gutie mwana wake wakashonoka. Mutumio si agetekia. Mutumio siyo ima ofishi. Nedrika naga akinya geti ne akanitha ai na shilingi 25 hau ni hotonga wako oimire neke tondu meshiria make ni mekirirwo ndungi ne ngai undungi tigo ria muthuru eciragia ucio wa mutete na beirio kabiasha kanini gocuru na besha icio gagethegea mutumio ucio ruwe na mugunda kwao ni akite nyumba permanent kwao mucie. Chena si akari unedho mete, ena mafroti Nairobi, dahani re, ole ando meshira gya. Todo doiga debere angai, nekore odoge, zeno amuadhani. Doiga nekore odoge, dogo kwa, nekore odoge ya gigoge. We doigo o, oteato ni mudhuri guwa, ogatu watoho, nekore odoge, zeno edhire matirio, no zeno adhito ya gayo guorio, nekore gedhimage zero kaga, odoge, dogo zira, gutire mundu gukinyo muthia rumoka ngai ne kugo ndungi turari uhoro wa ngai wikaga ndungi thini wa buku ya buku ya Samueli taingora how please Samueli wa bere yeshigo kya 33 na ngwihoka ngai ne aguteithetie biblia yako na wamiaga hingora ya thimu harero watiriri na gukinya atiri Daudi na ndo wake makinya Sikragi mudenya wa etatore Amaleki magikoro ni madhara keire mwena wa guthini ona Sikragi na haya rawega kithome una haya magikoro ni madhara na makahora Sikragi makarishina na mwaki na magata ha atumia na ido siothe ili asiyari kuo. Ili ya nyinyi ona ili ya nene. Na matioragile modo onomwe. Na ni mama gwatire megwate magethiera. Na liria Daudi na ando wake. Maki nila itora leu magekora leshinetuo na mwaki. Na atumia ao, na alio ao, ona iretu ao magata huo. Hedeo Daudi, na andwaya mare hamwe nake, makianerera, makirera, oginya makiaga, hinya wago shoka korera. Vikireri ya urumoka, makirera, oginya makiaga, hinya wago shoka korera rege. Nye die daigwa kia urtageke. Daudi, ole wagire goliadu. Are na jaba siya moto ketie, jaba magana matadatu. Nemage kora, Amareki, mashinde tehe mashiyode, mako ya atumia, nasiana, shairetu, nasiana ke, magadina shiyo.
na gutire kindu marona ku kiokero igatiriri Daudi na jabasi yake magana matadatu magiteka kurira oginya makiaga hinya wa kurira ringi no ndo igatiriri ono koro hana ndo acio weri ndenda gukwira o no rire kinya wage hinya wa kurira ringi Ngai ũrĩa warĩ kũhingwo ĩyo nĩwe wĩkuo ũmũthĩ ne haha na mandĩko maroiga atĩrĩrĩ hingwo andũ marĩkĩ makĩaga hinya wa kũrĩra rĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ tarora mandĩko maroiga atĩrĩrĩ ta haha hakerwo atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe makĩrĩra kĩamake hinya wa kũrĩra nao atumia Daudi marĩ atahe mwarĩ wa ithathatũ Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩgũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩmacirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto nĩũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩciaiguĩte kĩha mũno mũndũ o mũndũ nĩũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake no rĩrĩ Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. He kĩbindi tũkwambĩrĩria rumũka gĩtagwo kwĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa Jehova Ngai waku. Ũgathutha wakwa kwĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa Jehova Ngai waku. Rĩu-rĩ, maa nĩ maũndũ mekuo na ndoiga ndĩ mbere ya Ngai. Mũndũ wothe ũrendorera ni njui uririte kinyokaga hinya wa kurira angimatirira maithori ma maitho ni ngoro ngore kaigwa ruo kinyo ikahura ukamakio hinya waku wa mwiri ukahenjeka kinya cukari ukahaisha aingenyu mungithimwo ukuaga cuba kama etondo no rinywa dawa ungithie thibitari ri umuthi he wodire twariri wodi cia mirimo etale ya kugwatanio ongithie Muranga uthie Kenyatta haha uthie Agakani uthie Mombatha kurerwo na wodi ino ni ya mirimo etagwatanagio niki mirimo ya hakiri mirimo ya guthituka mirimo ya kumakio mirimo ya daimono ya kirumi dagetare maracira maroiga eno ti ya kugwatanio ino ni mirimo ya mundu ukaga ena woja wake na riu ri kwirereka riu mirimo iyo niyo meingi ugakora muthuri amakite ni indo ciake aretha ugathukuma ciana igakumakia mathina magakumakia ngarari igakumakia ugathituka wirainĩ urendaga kuragwo ukehitha uka mathina maingi uteti besha igathira kwanikanga guthukana thayo kaga ugekorokerwo sukari na wahaisha goro ne ahura ukerwa atiriri na murimo tu wa kugwatio ti mundu wa kugwatirie ni yundu na maundu na maruo no ne gwenda andu arumuka uhoro warite oguo uhone tondu Ngai hetha waheanaga ni jitikitie wewe na sukari magukuhoera Jehova uria ukoragwo na undu ungi tondu dagitari ndai na undu ungi arakwa turonyuaga dawa haya wathi kuri uguthie guti undu ungi urerwo turonyuaga dawa tutirakirega no atiriri mumbi wa thi na igoro taithia ngoro citu mariko maraiga handu ha Daudi arware murimo wa ngoro ri handu ha Daudi arware murimo wa kuguruka ri tondu riu aririte na jamba ciake magana matandatu kinya makaga hinya wa kurira hinya wa kugirika ringi magacoka atiriri na muthikiririe ta ithu arume na single mothers na we otokoragia mucii andu mangirira maga hinya wa kurira methaga no megukirira no mekunegenera no meku no megukirira na thiini wa mucii gutiaga mundu gukirwo oko ni muthuri ciana ikerwo ni thoguo angiona ti nyina okumera
kana mũndũ ũngĩ nĩ andũ itũũra. Mwana akerwo thoguo ahana, mũtumia agathiĩ akerwo mũthuriguo hana, ũgathiĩ thĩkĩinde mwere he andũ akinyaga ũkorotwo. Bible ĩroiga atĩrĩrĩ, nao andũ a magĩcirera kũhũra Daudi mahiga nyuguto tondũ warĩ mũtongoria wao. Ndoiga ndĩ mbere ya Ngai no gũkinya hingo ĩyo no anja nĩ ĩno, nake Daudi akĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai wake. No ndoiga we mũirĩtu ũyũ ũrateirwo, we mwanake ũraregirwo, we mũtumia wagĩte njĩra, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. No wĩrwo ciana itigũthoma, no Ngai no oige ũndũ ũngĩ. Ndũkwagana, ndũgũtũmĩrwo nĩ arũme. Nĩ ndarega. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndũĩte naguo na nĩ ngũrũa naguo, pio pio nĩ mũirĩtu kana mũtumia gũtũmĩrwo ũru nĩ arũme nĩgetha ũheo igana ngiri, ũhingũrwo mũrango handũ. Ndoiga ndĩ mbere ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ũrarora rĩ rumũka rĩu kana mũndũ wĩ rungu rwa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ũgũtharia atĩ aheo mbeca, ũgũtũmĩrwo ũru. Ndatũma hinya wa Ngai, mũndũ wothe wĩtanĩtio rĩtwa rĩa Jesu ũrendorera, mũndũ wothe wĩtanĩtio na hinya wa Ngai, mũndũ wothe ũrendorera na agathikĩrĩria, ndoiga thĩinĩ wa Kristo, Ngai wa ũndũ ũngĩ ahingũre gĩthima ũtarĩ weciria. Ngai akũhe mbia, Ngai akũhe ũtonga, ciana ciaku itigatũmĩrwo ũru. Ũrakora mũirĩtu waku arĩre thĩna, oragia kĩmwana kĩngĩũka kĩrĩkũ orĩre kũu. Mwanake waku arĩte thĩna, ciana nĩ ekũgĩa. Ta rĩu andũ amwe gũkũ aingĩ, ũrakora we wĩ guka wa ciana, no nĩ ciana rĩrĩ mũrũgu agĩire, ndarĩ gwa gwaka, ndarĩ broti angĩgũra. No ta rĩu atumia aingĩ a cũcũ mararera tũmĩjuku tũcũcũ. Ũgakora mũtumia to mwana ngorire haranjĩra bishopu, cũcũ mũkũrũ ena ciana kĩndũ ithano ithathatũ, ciana ciake cairĩtu ũmwe erĩ atatũ nĩ akuo, nĩ akuo. Mũtumia mũkũrũ atigĩrwo ciana icio, akanjĩra bishopu to ndigũikara mũno na mĩaka mĩrongo ĩnana rĩ, aya rĩu magathomithio no tũratũnini mũno. Nyina nĩ arathikirwo ũmwe, nyina arathikwo ũcio ũngĩ, arathikwo ũcio ũngĩ. Atĩrĩrĩ, ciana citũ nĩ twarega, airĩtu itũ matigũtũmĩrwo ũru magĩage ũkimwi. Nĩ twarega, nĩ twarega. Na andũ othe hunjagĩria, ndoiga ndĩ mbere ya Ngai, kũhingwo ma ndĩrekire thoko ta mũkwanja ũguo nĩ ũndũ wa airĩtu mahĩtũkĩte form 4 gũgatuĩka ndegũthiĩ university. Ngĩra Ngai ũndeithie. Aingĩ mathire KU, arĩa angĩ JUQUAT, arĩa angĩ kĩ, na nĩ nganaga. Ta rĩu ndĩrarĩ Amerika na ndĩragatha Ngai nĩ andũ makĩhoire, na ndĩna kanitha Amerika ũhingũkĩte mũnene, arĩa moĩ Lakewood, kanitha ũrĩa twa Apostolic Faith mũnene mũno. Na ndaũhingũrire, ndoire moko na igũrũ ngĩrathimithia andũ magĩtonga. Ndeirwo mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira matongete, maragũra gĩthaka ĩka igĩrĩ na nuthu na kĩgongona kĩnene. Nĩkuo ndĩrakĩrĩ kũmarathimithia. O niĩ ndĩrarathimithia andũ me Amerika magatonga. Ndoiga onawe wĩ haha no ũtonge thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũngĩthiĩ YouTube yakwa nĩ ũgũkora igongona ndĩrekire kũu inene mũno, na nĩ njũĩ Ngai ona gũkũ gwitũ kwĩna ũtonga wake. Atĩrĩrĩ, wĩkĩre hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai waku. Ũndũ wa kerĩ, Bible ĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi ĩkĩra hinya tondũ maigana nĩ mekũmona mahiga nyuguto. Akĩra mũthĩnjĩri Ngai, nengera nguo yetagwo ebodi. Nguo yetagwo ebodi yekagĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩrĩa arenda Ngai amwarĩrie. Daudi akiuga, onokorwo Abiatha nĩwe wĩkagĩra, ũmũthĩ nĩ ngũmĩkĩra. Onokorwo ti niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũũria Ngai mũgambo wake, njagĩrĩirwo nĩ kũũrĩrio nĩ mũpasta witũ, njagĩrĩirwo nĩ kũũrĩrio nĩ reverend witũ, njagĩrĩirwo nĩ kũũrĩrio nĩ mũthuri wa kanitha, ndũgeterere. Nĩ ndahoya Ngai akũhumbe hinya na ũhoti Ngai akwarĩrio nawe. Daudi akiuga, nengera nguo ĩrĩa wĩkagĩra mahoya.
akemekera akegwabera ngai akioria Jehova takatola mama de komashio harero watrere thaini wa buku Daudi mari wa mugwaja Daudi agekera Abiatharu mothejeri ngai moro wa Ahimereku atere tadehera epodi haha nake Abiatharu agegetwara efodi eo hare Daudi nake Daudi agetweria ohoro he Jehova negwenda gukwera mundu warumuka nake Daudi agetwerio ohoro he Jehova thegia Daudi ekira kamau ekira waigajo ekira nyokavi ekira boro tuga nake boro agetwerio ohoro he Jehova amen nake Emanueli agetwerio ohoro he Jehova nake Jeroga na Kariuki agetwerio ohoro he Jehova hallelujah thegia Daudi ekari yaku wajiko ekari yaku hau nake wajiko agetwerio ohoro he Jehova tikiri ndimwire tikai kwehothia no gadwe na maguta we ithe ngue no yetwa epodi ndiare ya muthinjeri ngai wetwa Abiathari ithe tuwa wagiro ni gwikira handu ha Daudi akona mahigari areria ngai Daudi ga ni gumekira o muthe kutie nguo rekira nguo ri ogweka ni riri itikireka amukira hinya iguana roho mutheru na Daudi Bible roiga ekira nguo yo akioria atere igrumira buto eyo ya athigari ri na ihenya ri damekinyira Jehova agegecokia atere meromerere ni undu ndore higo ote komekinyira na doaga gucokithia kiria giothe gitae tondu ucio Daudi agegithie we mwene na ndu aria magana matadatu mare hamwe nake magikinya karoweka besori ungiroa hau mbere ni ukuona andu aria mariraga ri ni acio magana matadatu andu aria maigaga mekumuhana mahiga ri no acio no Daudi riria ngai amwirire guthoka gutiri kindu kana mundu utegucokia agioka kimira okirai ndina mugambo wa ngai na nitugucokia atumia ciana na mathiä no aigua hau makiwetagwo besori magithiä hau mbere nä mahundurire atumia na ciana andu aria mariraga kinya makaga hinya wa kurira magicoka makiinaga rwimbo makiugaga Daudi we tukwendaga kuhura na mahiga nä twetikia we ndungihurika tondu we nä å ndå ngä thä inä wa ngai haleluya ngä ndä mwire no korwo na må tumia athurire tio nä ranjona å toi ngai no akumä rä ria å ndå ngä atuendire na oru niä tothe twä maå ndå maingä må no tondå rä u woimirwo thutha nä må tumia na ciana makihota wä må kä gu nä ndarekereria igå rä aku maguta ma roho må theru mondu ngi ati liu haleluya heno ndu ngi ngikika hede mwe daikaraga handu I nyoba daikaraga ngire hio ngiri 35 na ithano ari angi makire hio ngiri 10 na inyanya nie ndetirio 35 na ithano ngikira mundu ucio uranjika ogwo niki akenjira kou kurari hio nduthamire kuo ngeigua ruo rwa maguta ma ngai ngeigua ruo ti ruo rwa kurwara ruo rwa guorio ruo rwa ndonge hwainä ngä ra må tumia wakwa o ta å rä a Jehova arutåraga muoyo å rä a nå gamete mbere yake mä eri ä rä ndä gå thira itarä na nyå mba yakwa ya gä tä o na ya må ciä wakwa ngeigua roho wa ngai aiga ndä o ndungata ndågaconoka na ndakwera mä eri ä rä gä thira to må tumia ndoriri akä rigwo rä u rä å nä kä aroiga nä oä gå tirä na mbia no ngai wo ndå ngä nä agerä ria na ndirikana ndathire gwetha nyå mba doni home må ndå mwakä njä ra bishopu mabishopu kå nä mathamire tene ngä thiä fatha estate
Na todere koguo direbia. No de ke demwere daigwa no. Gairo gainya we kodoge. Na mieri rega vira ne dakoria de nyomba. Na de ta nyomba ya milioni nyige. Nyomba ne ne kinyagera gai ri woko no wahe gwakwa tore wahire Isaka. Then ware tore ya Jesu. Na ne ngie dire. Mudu si wadega nyomba guo. Aje na kinyigio muthe tondu ni ndio kura kora atoraga ni ronye ndi ajerere gwakwa arugero mukimo demere gotiro ndonge brother na dinge moririkania na ndihiti oguo no ari ari gaya mwaririe na reka inde mwire he roho ndi naguo ona kugu ndi ndiraiganira ndirendo ge nyumba omuthi wae kuiganira we ndengi wae kuiganira we ndengi wae kuiganira ugia ndengi wae kuiganira kinya muthiaini ukija matuine ugari ugito gwito kwega kuria ngai ka nyumba ha dhahabu no matuine dokana kinye tutikinyaga leure ngai wodonge ni kwira tutikie mwathani ngai wodonge na ni tuthoma maandiko mangi theini wa ibuku ya Danieli igiri tahuburia kahora Danieli igiri na nijue bible yaku ena Danieli igiri ukwetoka Jeremia Odhiyo hetoka Ezekieli, togwa mwana nageka. Odhiyo guo, wahetoka Ezekieli, ukore Danieli, hauni horiri. Now, Danieli igerele, hariodo gweda kumwera. Zaini wa Danieli, hae mudhamaki wetagwa Nebukadineza. Na zaini wa historia adhi, mudhamaki usio ni mudhamaki wa enahinya. Todhini waona vii, ora todho mawa Danieli, aligitha na giona kiopogea dhahavu kana murudhi. Na watu weka dhudha wake, kinyagio mothe, gotie kwagea mudha maki, we na hinya, no dha maki we morito, tawanebuka dineza. Na neo wa, waigerire ito alea Juda, ake momora kinya hekaru, na agekua idosi ya hekaru, na agekua anake, alia ogi. Todam kadineza gathire itora. One anake ogi. Ni ama kuwaga. Ama dhomivye. Metugo ya kwao. Na ama hemari itua ma kwao. Na damu akuwete. Ni Danieli. Na anakiage. Niwe demuweli. Danieli mario kuhu. Tone maigeto. Kuhu mare anake. Etekia. Ayahodi. Magaroro. Matueke anake. Agotugata. Ofisi ya mudhamaki re mudhamaki ago kya kiuga atire dekrota kiroto na nikiriganeire na nikiramakia agigita adu ogi no adu arareta ogire ni adu aragori adu acio ni oigite kou Danieli dari maragori so Danieli na gugetue katerere akira adu acio modrikanie kiroto na muhe otauri wa kiroto to ne kiriganeire amero guori makimara mudhamaki mudhamaki doragia kiroto aheanaga kiroto agataurirwo aheanaga kiroto agataurirwo doragia kiroto makimara mudhamaki odusi ororia ni morito muno Toro gotide mbodu zine wadhe, orewari odosyo. Ogra mwari, na kia kiyo gawo, oko moti kodri kari ya kiro otori. Na mwodere ota ukua kiyore, gomoraga inyote, nasia nasianyu, nane mwogo kuwa. Nane kwa eka ine oigo guwa, niguwego eka. Zine wada nyeri igiri, mwari wa ikomine mwe. Harero watere, narere, mudhamaki wito, nekoria Oratoria, odo morito mono, asio ni ado aragoria yege teko wake. Oratoria odo morito mono, na gotire modo na omwe, ogehota kuonania odo osho bere ya mudhamaki. Tiga gai siki, nasio iti toranagia na ado ago kodi. Na ke mudhamaki akira kara, agedhuguta mono. Ni odo wa orosho. Agishoka agi adhana akiugate.
adwaria oge a Babylon moragwo othe kinyaga Danieli Danieli ni gwa konire mudu uria wehoketwo ni muthamaki wetagwo Arioki akimwira riu ri Arioki Arioku niki muthamaki arakara oguo ndumwire ambe atige kurakara tuonane tuonane Danieli akero thioingire Danieli aingira akiuga atiriri hede o Danieli mariwa 13 agitonya hari muthamaki akimuthaitha amuhe ihinda nigetha akahota agutaurira ahota gutaurira muthamaki kiroto kiu giake nake Danieli akinuka gwake mucii agigita Hanania Mishaeli na Azaria acio mari athirito yake akimera mathaithe ngai wa iguru nigetha amaigwiretha amagwuririe uhoro ucio muhithe kaide muri undu umwe ni kuri undu kaga ukoneka riu undu ucio riu ni muriku no uragiri andu undu ucio riu ni muriku no mugunda waku wendirio undu ucio riu ni muriku kuri maundu marakora andu magakoma mafagitwo ate ona dogota kwigarura no itikirire riu guthahio no itikirire riu gukwa no itikirire riu guikuirima no itikirire guthira no itikirire ugakwa muthuri akira ciana ri mutie thoma ugakwa hinda riri ukitidikwo kerwo gutire mawira tweka ngombo ugakwa hinda riri ona weikarite thi ureka 1 ukongera 2 ithatu ukona nduma kiundu gitarakwe hihirio na gitukirikite tau ha muthamaki ni arikitie ani gukome gukua no Danieli akiuga pana reke ndimwaririe akimathikiria muthamaki uhe ida na ni nguka na ni ngukuhe aja na ni ngukwe utauku wa kiroto he ida na waraguri ri iaraguri aria muthamaki igite ni mamwirite kiguroiga ndungimenyithio ni ndanjire ngi gutire mundu wa thi ungimenya no tondu oma mari araguri ri mwigire atiriri no erirwo ni ngai iria itaturanagia na andu reke indimure ona mungi ona andu magitua ni moi kwe ngai wi iguru no matimugwetaga no guorio witu moigaga ni ngai itaturanagia na andu no Danieli akiruga akiuga ni ngai wi iguru na ni umwe uturaga muoyo na ni harero atiriri Danieli agithia kihoya ngai akimwariria agiuka kira muthamaki thikiria haha harero atiriri haya hedo Danieli agitonya hari muthamaki mwari wa 13 akimuthaitha akimwe ihinda akahote gutwiria oro wa kiroto kiu ungithie mbere mwari wa 47 nake Danieli agicokeria muthamaki uhoro akimwira atiri uhoro ucio wa hitho muthamaki urahoyaga utaurirwo ri hatire mundu ona omwe wa aria ogi ona araguri ona ago naradia mohoro ungihota kumbura muthamaki uria utari no ni kuri ngai matwina igoro ngai uguranagiria maundu ma hitho na niwe umenyithitie muthamaki maundu maria makoneka thuthaini ni kuri ngai wi igoro haya atiriria andu aitu na muthikiririe ha kuri andu maikionja na nio mamuhenetie muno inyui metwo riri araguri ago arotire iroto anavia maheni mero gotire we na aja yaku na nikio ando aingi murathie kou muci ugathuka ando aingi maroka makanjira bishop dirado maga kanitha muna mutungatiri ona niekaga yundu eh ukaigwa kanitha mutungatiri agikura muthinje mburi muita thakame ucio ni uraguri neki jesu ri
akirwe gaturume ka ngai na theni wa kanitha wa Kristo thakame ya Jesu ni aitikire na niwa wa meitire tutithejaga mburi ugakwa kwa mwe tikyo moraguri ndume nakuo na wathi kundu kou ukoima we na mutumia mutiganite mwana waku handu hekio ikimutheru urakwa maigiro moko we ngania oya ngania gukakiriga ni mwana wende ena ciari matinorio kuri uhiki ndonekwo ni kuri yundu ire kosia irathukia na keito ukamuri wahikaniria ate eh datiru oi kigiro moko ngio tuikaranie kio tikanitha ina mufango tutingera gikota kiwithui na ni tu ona gutari besha no weke kio hiki na kaide mwana muthika kuhenio gwatano ya kanitha wa ngai ndigwa gutiri besha ni jikete mo hiki masi nasi ya goriai mwana utari nyina heka mwana dekire hiki wako kinya MP na ndo itura guku makimaka he mwanake dahu jeirie ni damurie ndi anake dahu jeirie makirathana kinya MP wa makadara aiwa koja bishop mikora ya bahati na Jericho ile oragaga ndo no amehunjeirie asi matiari aciari namwe mekete mohiki kia tukaracia niki jeraga ndo kanithaini mwana utari aciari ni ithu aciari mwana utari aciari ni nyuma brother make na makazini mwana ucio heka mwana kamwe ririkana ruracio rwako rwathiete ngari emwe emwe ngari 12 mwiretu mwao makiumira na kou marera maithori makaingania wito agiria rata athuria kanitha anake kanitha makaracia tukimweka pre wedding tukihotha ngiri 500 tutietagerera kai gwatano ya nyumba ya Ngai kire yake angikorwo mwana muhonoku mwana we kanithaini no gutueke ndegwe kohiki ndeugeka niki katugwatanagira ndwe katokire kanithaini oguthoma tuinuke mundu athio rioi kanitha uria tumwa mambereirie na niguo nie ndirahunjia uhoro waguo ni kanitha wani nagogieki ni kanitha utari wa irathi mundu wothe aingiraga aria matare makabarario aria mare makarathimana andu othe makagya no turo theini wa Ngai ni kuri na njira na ndira kuga ati ndibere ya Ngai Danieli oingire atiriri muthamaki ndukorage mundu gutiri ogukua tondu ni hari undu ngi utoiyo ni kuri Ngai matuine oguragia maundu na ni akunjira Danieli ahoya akirwo kiroto na getaura muthamaki akiwa gutikoraganwo na namba 2 akiuga Ngai wa Danieli aheo thi ngima ni kuri undu ngi Ngai osiaraga kimera gitoyo haleluya Ngai usiaraga kimera gitoyo musi waku gutio iyo no kugie kimera kingi sirasi ya kuithome sigredege Drakoni America sina danda igira mboko ikira green card. Omohuri ya thimurosi ni tene. Aja bishop ni jura regoku. Aradi yohoro wa gari. Ena roli. Ena kaboni ya transport. Mwana kiotare kedo. Gemo igira guoko. Akira green card. Age vie. Age shoka. Gemo ya motumia. Mage shoka kou. Leo ni aradhime. Na akaradhima nyina. Erega kujeta kajera bishop ndoka Kenya okihore mushe wito kuge kigogona kenge tugitwe kwa papa wani amatete gikwa papa wake ja bishop ne goe jitese na siakoa akiwa ni ahonoka na akiwa sigo sio thare tejuru ni a withdraw ni a hithengia mushe okiagera mwanake ucio ni wa bangiri oguo niki nikuri kimera kingi Doiga ni kuri kimera kingi gitoyo ni kuri kimera kingi gitangieciririo giciaragwo ne Ngai wa matuini motigo kwa ni krone kaki undu kihana kuni na muci waku no doiga Ngai wa Danieli niwe Ngai waku na niwe Ngai wa ndirahunjia ni kuri undu ngiangeka na Ngai egocithie nawe theini wari twari a Jesu Kristo o mothe ne ngohoera andu Ngai anyunetie Uri amutindikiriirio kona na nie Ngai wa Danieli amwanani Ngai wa Daudi amwanani na Ngai ucio ajirite
ogwariria Daudi ni agokwariria ngai ucio ajirite oguo oimiria Danieli gikwikirugamio ni agukumirira na kuri andu inyui kimera gikumira gitoi yo ni mwirega wanyu musi waku rathimo waganuo thire kwanyu guteka mohiki weko mohiki matai no tharia na doiga we muthuri uyu muiretu uyu ugukura wi kimera kingi kiwe thini wakyo gitiguthamaka riu ri hema de koige do thome thini wa Job Ayubu ikomina keda ni madiko moi muno ehe Ayubu ikomina keda na ni momoe na ni gwedo meciria tondu ngai nake emwe na ni akwendete Ayubu ri higwerea goma edaga kumutua tuhu na Ayubu gukoneka kia ni aratake u ni murume ni kuri kindu gia therukire thini wake githeruka githeruka tondu ona kungikorwo goma ageretia atia ndakwira we mundu arumuka goma ndagetikirio ahutie ngoro yaku no mwitikiririe goma ndakaheo ngoro harero watiriri Theine wa Ayubu ikomina keda muhadu wa mirongo ina ithano. Na ninge ni njui atire ati muguri ari okuo na e muoyo. Na ninge ni njui ati muguri ari okuo na e muoyo. Ah ni gwenda we mundu arumoka ugathutha wakwa. Na ninge ni njui atere ate mogori ale okuo na ye moyo chokera rege na ninge ni njui atere ate mogori ale okuo na ye moyo chokera gatatu na ninge ni njui atere ate mogori ale okuo na ye moyo na kiuga atere na ate marigiririo ri niwe ukarugama teli ni oyo ona ikode siakwa seri krekia kweha na mwiri wako oyo wanyama wagikorwo nduri ho hinde yo ni ngona ngai niku mwionera ga mwionera ari wa mwena wakwa maitho makwa ni maka mwionera na tie mugeni yokia hinya mweru otindikitwo ta Ayubu urenda witikio kirumi urenda witikio ni uguthira daneana ubori wa Ayubu kanwe inegaku nejwe mogori are moyo na tondu Job Ayubu ni arugamirio ngo ngai akiumirira ngai akimuria kindu na kingi maita meri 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 na Ayubu akeyosiana gutuka iretu ake nio mari athaka mono thino wathi ah kwena kimera kingi kiroka ni kuri undu ngi Goma ni dago kania, da kwiro o shaitani, leki adwa rumoka, uma dhinu ame shiri ya mao. We goma, wali ya gekuo, uma, tone kurio doge kaya edago weka. Paolo lere ya da korago wale, Timotheo ibu kuri ya keri. Yeshigo kia bere muhali wa ikumina igiri. Akora vyo ni kugodhira, akiwa nede keti ya kumenya. Olea jiti keti ye, emu wayo. Na nejui ni egutulia kiria da hithie thini wake kinya muthenya uria ndumireri ya gikuo ya mura thira akiwa pana nejoe nedeketie kumenya wega ndundetekirie na kiria da hithie thini wake wake egugituria kinya muthenya uria gakinya ni wega andu kumenya uguo ngai ithe witu akurathime na ngirikiriria ni ngwenda gugutiga na maandiko mangi maroiga ni kuri undu ngi thoma thie Johana kenda ngora bible no yakumemenya yandikio tumenye ngai uria arutaga wira ungithie Johana kenda ri ndagika igiri tu harero watiriri ninge akihituka nionire mundu watuire e mutumumu kuma o aciarwo na arutwo ake makimuria atiri rabi ni uriku wehirie ni mundu uyu uyi kana ni amuciari agagiciarwo e mutumumu
Nake Jesu age shoki ya tere. Modore. Onakana amu shiarire. Gotire waya hirie. Ashiarire wo atalio. Negada mawe koma gai. Moni dhanio. Niodo wake. Atirire modo arumoka. Gotire amakania. Tuwe matukumate. No korwa nodo. Wasi aliruwa naguo. Kana mure reto naguo. Odo. Orai manathutha wage shonoko. Kinyondo sio oga tuweka tarigoli tuwale ya nyu. Aduma kwa yaga atiriri. Ya atiriri. No mosio we hirie. Ni asi yalie. Ni agukawe. No tara shirie. No tekire. No ta. Ni kurina marwasho. Na ne marato mado madhie kwago. Araguli anabia maheni. Oga keru atiriri. Ni korogwo. Nemo tumia, nemo ana, nemo udo wanyu, okera hoyo odosia nyoka, okera hoyo odosia goma, okera koraga ono tuko, urarote ilo tosia guoya. Musi uga dhira, ido iga dhira, ogeza kumenya, neki, neke. None doiga, motigo dhiko urege. No mbode grekia, neko haya, deino wale tole ya Kristo. Mwadha ngadratu gata, ego sidiye nawe. Odogyo ya naguwa waliri. Todo wee. Niwe daudi wa mothi. Wee. Niwe danieli wa mothi. Troiga nikule gai matuine. Oguragia maodo. Malea doa ve. Onarafia ve. Aragulia ve. Matagira modo. Mobi wa mwe waku. Eno doge. Na dogo zira wee. Godogo kuwa. Kuuraikyo nikuro imaleu. Gayego sidiye nawe. Zaino wa Kristo Jesu. Oreo troaga mwoyo. Leu bere ago hoa ire, ne gwada kushokia gado. Ne todo adoige, area tukuretu nao, ni aradhime mono. Modo, tuana hoya nake. Modo wanerutera, na nye jira gado. Todo hujiti ya miakambe ige, leu dira roa kanitha, we na dorea kanitha munene, na angaro roa makanitha magana mana mame roa gwetano, hujiti ya makiria mame akame roa gwena. Di higuita makanitha maige mono na ira moige karuta. Nareu niedre mohujia wa wara kana uku hena henia jokete handika do kagaya moyo na breo kinyete igoro otonge no koro na ma. Kogwo oke koreoreka weke owe ate dedugata ya gai na kerea murutete o na breo toge iketie wa inio wa gai nike mora radhimo. Niko kuhena baya mahoya na ya kwerutira na doga ike kiduro oguo amura kidu na uge deramura todo Jehovah gai ya moyo. Drama todo gai niaria. Leu ale heo doge. Dige gwe tiki irumi. Dige gwe tiki urimoado. Gai ole wanyobire. Ole wana Danieli na Daudi. Ole wane Johana Keda. Aguorie odo okwe washidia. Nabaneno. Ne 0 7 0 6 7 5 3 4 5 9 Na hene ge ne one otomira 0 7 2 7 4 0 0 3 2 1 Na hena na pebiu ge metomira na one akira dimo muno okwetkira na beno 247 247 Account in 14, 15, 16. You know, you go 14, 15, 16. 1, 4, 1, 5, 1, 6. Radhimo, mono, mono, kinya wone liri. They know I get to write Jesus Christ. Nego akohaya na wereu, na gwerere, dogo ikarogo huwana. Doiga dogo ikarogo. Kuorore tutiko gothie. Kukerero tikyo, kekuhaneka. Daimono go siugete ganyara daruria. Oda makiusi wa kopo niwa kia mudia. Oda makoma kunaguru gohoere. Zaino wale tuwalea Jesu. Gai wado ge. Okali mwadhani. Mutumi orai kwa kinyete mudia. Wewa imarire Danieli. Oke mwala kweno wado ge. Kotigo kuo. Gai wa igoro akegulia. Odo ge. Hadu kura guo. Gai ake inamere ruo. Na angayake hoze ngima. Nedoiga liwego. Sidi la mutumi oyu.
na mwanake na muthuri ona ciana ici mucio wa ndungata ucagure toguo wa cagurire mundu ucio wari Johana Kenda uge atire ngai wakwa ina ni ikinyu wego cina mucio uyu ati tikirumigekuo tiwehia na uria wikuo thakame ya Jesu ni ya unina kire gikuo kireragwo ni kianinwo ni thakame ya Kristo ile toretie na ino thiguothe mucio ucio ri utweke undungi theini wa Kristo Jesu ni detia mwana ucio urire johini ni aciarwo ringi na riri ucio uraigua ndakahika riu ni eke uhiki mutheru we na riri andu othe meyoneire mucio ucio wikarite ta ni guthira urathira uciare ringi ngai na riri kugia mawira no thingu theini wa Kristo Jesu ngai wegocirie na mwathani ni ndahoya he mwiroreri ngai uria ndorera uyuritwo ni mehia na waganu wathagwo ni tama na maundu motharia na ni ngwenda ngai ndu muhonokie mwiroreri arumuka oya moko na maiko na iguru honoke riu we amurere ngai ngai akurekere mehia no tore irathiro na ithwero irahanireirie ugwo niguo egukwa morania mehia maku ngai rekera andu a waganu na mehia rekera mundu uyu maundu ma nduma maria neka Neo thakame ya Jesu moikere enine hinya wa mehia na honoke arute wira ate Jesu ni mwathani na kumbagio mothe ngai wa ndungi urehereri waku theini wa Kristo Jesu ni ngohera mirimu riu mirimu ya sukari ni huke mirimu ucio wa kuhura ngoro uthire riu mirimu ucio wa gutefahamu uthire daimono ya kuraga andu mucio uria yume ni thiri maria nduma Maruo mothe mara mena ndwaya ni ndamaingata no ndwari twaria Jesu. Motha makimaria raini maduma magutu andu ngombo ni moima mathire. Na andu the rumoka amukrai kuhona kuma iguru. Amukrai miaka ere yothe ngai amuigeire. Amukrai riri. Amukro ndungi wa riri ndugukwa na nduguthahio. Thini wa Kristo Jesu twana twetekia. Amen.